Ũndutĩte mũtĩ ũrĩa ndĩrohetwo ngingo, mũtĩ ũcio ndĩratitikithĩtio. Ũkanjehereria rũthanju na ndotono, icio irarĩ nocio ũrahinyagĩrĩria. Rĩu ũtũmĩte ngene ta mũthuri, ũrĩa ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, gagetwo mũheani wa kĩrĩra. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muma andũ. Na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Atĩ ngai ici ingĩ ciothe ona cingĩnyitana moko cikĩrĩtwo nĩ tũhũ. Tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Gũtiramakania we ũmwĩtaga atĩa. Ĩĩ. Gũtiramakania wĩtĩkio waku nĩ ũrĩkũ. Ta atĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ithuĩ tũrongoragia. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na ithuĩ nĩ tũtambũrĩte Ngai na nĩ tũĩ nĩekaga na nĩ tũĩ ekuo. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maugaga atĩ kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Ĩĩ. Twĩna mũtungatĩri Shama haha, thengiũ mũno. Inyuĩ ma mũtwandĩkagĩra message cianyu mũkauga tũcoke rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra, athuri na atumia na anake na airĩtu nginya ciana. Inyuĩ mũiguaga kĩrĩra kĩrĩa kĩheagwo nĩ Bishop Shama mũgakena. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũtũcapotaga gĩ financially nginya gĩ thimũ. Kũrĩ andũ matũhũragĩra thimũ magatwarĩria mũno. Bishop wĩ mũira wa maũndũ macio. Kũrĩ angĩ nginya marĩragĩra thimũ-inĩ, niĩ no njage kĩndũ no niĩ ngũmwĩra tu Ngai amũrathime na mũkinyĩre hau. Ona inyuĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega ũguo we wĩrirĩirie thaa ici. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makinyire harĩa iria-inĩ itune, Ngai ndamerire, nderire Mutha reke nyambe thinjũke. Ĩĩ, kana we hũrĩra mandĩ, hũrĩra mandĩ Mutha. Amũrire nĩkĩ wĩ nakĩo? Ĩĩ, atemire njĩra iria-inĩ hau hau. Nĩguo. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ wa hau hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Arutaga maĩ ihiga-inĩ. Ĩĩ, na atemaga njĩra iria-inĩ. Yes. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ 7 ya gatandatũ akĩhurũka. Nũ ũngĩ angĩgerekanio nake? Gũtirĩ na gũtikagĩa. Geithia andũ aya mũthuri. Kamburi wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũtungatĩri. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia, nĩ twaragĩrio mũndũ ũmwe. Ndakũgeithia. Yes. Na Ngai agwĩke wega. Amen. Rĩngĩ nĩ gũtũtua ũguo tũhana. Na no tũgũthiĩ na mbere gũgũtahĩria ũhoro. Yes. Tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Nawe ĩtĩkagĩra gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Na njĩra o ĩrĩa Ngai angĩgũteithia. Ĩĩ. Very true. Ona ya kwĩrĩra mũndũ tabarĩra ĩno. Ũtuĩke ta Jonathan. Yes. Ũrĩa weranĩire thiĩi nĩ kũrĩ mwathani. Yes. Ĩĩ. Nĩ Yes. Nathanieli, Nathanieli. Ĩĩ, Nathanieli. Ĩĩ. Nathanieli. Ĩĩ, even Yes. recommending. Kũ-recommend, because I know nĩ kũrĩ andũ agima marekommendaga watch this program. Oh, Tondũ thĩinĩ wa social media kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo. Ithuĩ we are not comedian. Tũkĩte haha kũheana kĩrĩra kĩa Ngai. Yes. Hallelujah. Amen. Ĩĩ. Ona gũtũ subscribe tu. Perfect. That is enough. Nginya kũraiki. Na rĩu ona gũ subscribe rĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩgũkostaga. No kũhihinya. No kũhihinya tu. Na nĩ rita rĩu. Ĩĩ. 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 Rĩtwa rĩu Na itune YouTube kana na rĩirũ. YouTube no ĩkinya handũ ĩgakũririkana mũthenya ũmwe. We ũ subscribe-aga. Oh, yeah. Ĩkũririkane. You see that? Ona ndagĩka icio woyaga kuma ndagĩka 3 ũkoya ndagĩka icio ũkerorera nĩ cia bata mũno. That is very important. Ũkahũthĩra data ciaku, ũndũ ũcio tũtirawoya ũguo tũ. Na ithuĩ nĩkĩo tũthaithaga Ngai na tũkamũhoya agĩtũrehe haha kũrĩ we, tũke twĩna mũgate ũngĩgarũra ũtũũro waku. Oh, yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ ndaririkana wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta last week we officially Ĩĩ. na mĩnego ĩrĩa ũkoretwo nayo. Yes. Nginya ũmũthĩ rũcinĩ Ĩĩ. ngũhũrire kĩndũ thaa 10. Ĩĩ. Kĩndũ na ndagĩka ta 11. Nĩguo. Nĩ ũkũwondereire mũno. Ĩĩ, nĩ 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 rĩrĩ nĩ. No wanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũhoro wa Ngai tũrathiĩ kũheana rĩ. Nĩguo. And you know I'm a family man. I know that. Ĩĩ. Rĩu ma responsibility makwa maingĩ ndingĩ delegate. Ĩĩ, na life must continue. Ũtũũro tũikaraga nĩ ũrabatara balance tondũ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga makenda Ngai mũno makariganwo nĩ marĩ maica mao ma gũikara. Nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa balance. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩega mũno, no ũngĩthaka kĩrĩkanĩro no gĩkũhĩngĩce we ũngĩthaka na wage mũndũ ũgũkũhe mwongozo mwega. Kũrĩ ahunjia matũragia andũ keca, no we nĩ mwĩte na ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga, we ũgabutwo wĩra, ũkauma keca ĩno after keca ĩno after keca ĩno, ũgate gwaku. You need to have balance, alright? Ũkoraga mũtumia athikagĩra mũhunjia gũkĩra mũthuri wake. It is very bad. It is very, very bad. That's not how it's supposed to be. Andũ aingĩ ona makĩruta ũhoro wa tithe meciragia nĩ mbia. It's not just money. Thĩinĩ wa mathaa maku 24, ruta tithe ya mathaa macio 24, ũkagĩa keheri-inĩ, ũkahoya Ngai. Ĩyo nĩ tithe na ti mathaa maingĩ. Out of 24, 10% ya 24 karĩ kĩ? Ti mathaa 2 na ndagĩka 40. Ĩ no rĩu andũ aingĩ nginya kanitha ona gũthiĩ ndagĩka icio 30 nĩ maroragĩra mũhunjia thimũ. Na kũnyita mwaki. Ĩ nĩ maikaraga ũguo na makĩona. Kuma nja akĩaragia na thimũ, agacoka agacoka ona ndagĩka icio 30 nĩ cia thimũ. Nĩ cia thimũ. He mũtumia we, sorry nĩ gũgũtinia, he mũtumia ndaheaga karũgano gaka nĩ Dave wa Mbura, no wamũĩ, twatũraga nake harĩa Simba Center. Mũtumia nĩ agĩthire iruga kwa neighbor, agĩcererwo. Rĩu rĩ, ndatigĩte arugĩire nginya ciana na mũthuri. Rĩu acokire gũka very late na mũthia ĩkĩmũria nĩkĩ ũcereirwo ũguo. Mũtumia akĩmwĩra nĩ rwĩmbo rwagĩrire mũno. Tũkũrĩa rwĩmbo. Ĩĩ, na rĩu rĩ, na nyama ciagĩra mũno. Mũthuri agĩkĩmwĩra eka ũguo ĩ, haha nĩ ngũkĩte na nyama ta kawaida, kiro ta 2. Rĩu ngwenda ũrĩe nyama na ũnyinĩre ũguo kũinaga kũrĩa, tondũ rĩu ithe ndũgũkĩinaga nĩ gũkuona nyama. Mũtumia ũcio rĩ, nĩ aherire tondũ mehia marĩ make ma gũcererwo na ndarĩ mũgirie gũthiĩ, no nĩ gwathĩkĩra mũhunjia gũkĩra gwathĩkĩra kĩ. Ona to mũhunjia, nĩ kũrĩ maũndũ andũ mekaga matarĩ na ũgereri, na nĩho maandĩko maugaga thĩinĩ wa Proverbs 22 verse 12, mũtumia mũthaka ũtarĩ ũgereri kana ũtarĩ hakiri no ta thahabu ĩkĩrĩtwo iniũrũ rĩa ngũrwe. Nĩ wathiĩ ciũngano, mĩcemanio ya atumia, ngurubu icio, we ndũramenya nĩ ũrĩ gwaku. You see that? Ona ndagĩka ya mũico ũkoraga mũtumia ũcio nĩ gũte ateire mũciĩ. Nĩ gũte ũgũte mũciĩ. Actually, kambũri ũhonokio nĩ mwega mũno, no ndũngĩigĩrĩra metha-inĩ mũrĩe capa. Honokio ndũngĩruga, we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũruga mũtumia. Ĩĩ. Koguo ũgĩka maũndũ marĩa ũreka, rĩgĩa na balance ya mũtũrĩre. Korwo nĩ mũhunjia, mũhunjia ndagakũhĩngĩce ũtũre keca, ũtũre hau no ũkona kwakwa atĩ wĩhingaga kũrĩa na kũnyua. Maũndũ mamwe ti kwĩhinga ũrabatara kũnyua, ũrabatara gũtonya kĩrĩkanĩro na Ngai. When you make a covenant with God, maũndũ maya mangĩ moke mebangĩte. Na nĩ ũru mũno gũtũra wohaga ngoma na gũtũra atĩ life yaku no kũingata ngoma kaitaumaga. Na Ngoma ici gũtinda- itarĩ matũ. Na gũtinda ũgĩcigweta. Na itarĩ matũ, atĩ ona wĩira ũrĩa ũrarũgama kũruta wĩira kanitha-inĩ atĩ Sunday tũtiarĩ na inyuĩ, no caitani no mũhote. Nĩ kũrĩ ona mawĩra ũramũgweta wake. Nĩ kwĩ mawĩra mangĩ nginya nĩ mawana, ta mũtumia warutaga wĩira akauga, rĩu Mwathani arogocwo, Sunday tũtiarĩ na inyuĩ, ndarĩ mbĩcĩ na rĩu nĩ ndaheirwo ngeithi ciamũkĩrei. Andũ makamũkĩra matoĩ kana nĩ makatima, na rĩu ndaregire gũka nĩ tondũ ng'ombe yakwa nĩ yaringĩrĩire na yatua gũciara, ngĩmenya caitani no mũhote tondũ nĩ yakĩririe mathaa. Nĩ ng'ombe ararutĩra wĩira. Rĩu ng'ombe ĩyo yarĩkia kũruta iria handũ ha kĩrĩa thigiro kĩrega gũcomoka, ngĩrũgama na kiugo kĩa Ngai katika jina, mathaa 2 magĩthira, thigiro kiuma, haleluya, na andũ rĩ maugage hũrage Ngai emeni. Yacoka ndathi gũkama, ngĩmenya no caitani, iria nĩ itune, no ĩkĩ nĩ na thikũ 4, reke ndĩmwĩre katika Kĩama kĩa jina. Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩarĩ ya white. Yarĩ ya white. Bwana Ndĩronania asifiwe. mũtumia ũyũ ndoĩ iria nĩ rĩake rĩa mbere nĩ cholesterol, nĩ gĩthana. Rĩa gatatũ nĩrĩo cholesterol free, rĩa after 7 days. Rĩu mũndũ kwanza angĩkorwo ti mũhonoku, aigue wĩira ta ũcio tone ahonokirie achenji mũno. Ah, ĩĩ, ona ndũona nĩ kũrĩ kũrikĩra kũngĩ gũgũbuthi. Ĩĩ, na mawĩra mangĩ andũ makobagia matarĩ na meaning at all, at all. Ngai nĩenda tũige kĩrĩkanĩro na tũtwarane nake through a covenant, okay? Tondũ twaugire haha nĩ is a God keeping covenant. Nĩ No kiuga atĩrĩrĩ, by the way, na nĩ tũ- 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 Tũkĩrĩkia topic ĩyo rĩ, nĩ twaugire atĩrĩrĩ, tũgũka kwarĩrĩria ũhoro wa andũ atatũ matagĩrĩirwo nĩ gũthakwo nao. Ũkiuga ndũkanathake na thoni, ndũkanathake na mũmaraya, na ndũkanathake na mũhunjia. Yes. Na topic ĩrĩa twaugire tũgũka kwaria ũhoro wayo nĩ ũhoro wa mũmaraya. Nĩ wanyita? No ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, twĩna mwĩroreri, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ makomania, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ ũranyita? Na ũkĩndaria ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma uge mũmaraya ndathakagwo nake, tondũ ciake ũngĩrĩa ndũngĩmũtunya, nĩ agagũconora. Yes. Rĩu ngĩka mathabu ma rĩrĩ, yeah? Ma Na onaga gũconorithia kwĩna legal ground. Kwĩna legal ground. Rĩu niĩ nĩ watũmire ngoro yakwa inome mũno, tondũ rĩu ndekire mathabu ma ũrĩa arũme mena covenant, ũgakoraga mũndũrũme ũmwe ndakomete na maraya maingĩ, tuge nĩ maraya 3,000. Eh? Ti maingĩ. Ti maingĩ. Macio nĩ manini. Those are covenants. Those are covenants. Ndĩrenda wambe ũrore rĩngĩ ũyũ arĩ ũyũ arĩ mũkabira ĩno, na ũmenye andũ aya othe rĩ, aingĩ ao nĩ mahũthagĩra indo itarĩ njega nĩ ũndũ wa kũgucia arũme. Ũyũ rĩngĩ arĩ mũndigũ, ũyũ rĩngĩ arĩ mũcericeri, ũyũ rĩngĩ arĩ mũteco. Rĩu ndĩrenda wambe ũrore ma covenant mau. Mwangi baba anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atĩ mũndũ ũgĩgathiĩ na mũndũ ũtoĩ rĩu ta ũcio mũmaraya rĩ, mũndũ ambaga ndiandĩko yambaga gũikio kamũtĩ. Kamũtĩ. Mũndũ ambaga gũikia kara. Atĩ he mũndũ wathire agĩikia kara gakĩrũmwo. Mwangi baba ti mwega. Kĩrũmwo. Arũmwo nĩ kĩ? Kara gagĩthiĩ kaigua nĩ kamũrũmĩre ũrĩa karũmirwo. Na rĩu angĩkorwo kararega gũkĩrũmwo rĩ, Mĩtugo ĩno meigĩrĩire kambuni ti mĩega. Nĩ he mũthuri ũmwe, na niĩ ndakũhe gastory kau ndaheagwo nĩ Wachira. Wachira Bishofu? Wachira Bishofu anjĩrire atĩrĩrĩ. General. General. Atĩ mũrũ wa ithe witũ egũthiĩ akona mũhiki, arora mũhiki ũrengea ageciria mũhiki ũyũ rĩ, nĩ kũihũria, nĩ gũthakara. Rĩu rĩ, na mĩwani enayo ĩhana ngi ya kĩoro, rĩu ĩhia nĩ ũthaka. Makĩona magĩtwarana haha ngara, Grace Villa, na hau ũguo, Grace Villa hau ũguo. Matwarana rĩ, mũingĩ akera kanda atĩrĩrĩ, niĩ ndigwĩthamba, nĩwe ũrethamba, nĩngwĩthambĩte. Kanda ĩtige tonya ĩthambe ndũgũkiuma wĩ nũi babu. Yoka rĩ, ndeto iria ĩrĩo ndũkambe kwĩhumba nguo. Kĩbeti kĩrĩa he gathubana ke hau nĩ ũkũhũthĩra, gathatini. Gateni 11 karĩa kahingũraga kĩratũ kĩa mũndũ ũtarĩ na kũgũrũ kwega. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩnũi agĩka maũndũ maya, kĩhingũra kumbe kũgũrũ kũmwe nĩ gwa kũgathĩkanio, kĩhingũra akĩiga thubana kando. Rĩu gĩkĩ kĩrung'u rĩ, nĩ gĩ spare gĩgĩikio rungu wa ũrĩrĩ, agĩtigĩrwo kũgũrũ kũmwe na karungu kahana ngia reba ya Noah, nĩ ũramĩona? Rĩu mũndũ wa Ngai rĩ, ithe witũ ndangĩrũgama tondũ rĩu ndarĩga kuona maũndũ ta marĩkũ. Reke ngũhe kangĩ. Reke ngũrĩkĩrie. Rĩkĩtie nĩ ũkũhe kau. Rĩu rĩ, ũhoro ndũgũthirĩra hau. Mũndũ wa Ngai rĩ, agathithinai, akanyitwo nĩ kĩũndũ aterĩga kũnyitwo nĩ kĩo. Ũyũ mũhiki rĩ, ataneigĩrĩra rĩ, kumbe nginya ritho nĩ rĩa mbũri, rĩrĩa riumaga 250,000. Nĩ mũndũ wĩna indo. Ĩĩ, rĩtigagwo free na rĩtikomaga hau. Ũndũ ona kwĩ magego matakomaga kanua mekĩragwo ngirathi. Magĩikio ngirathi-inĩ. Ritho rĩarakomire, no mũndũrũme ũyũ ndarona nĩ kũmaka makire. Harĩa agurumũkĩire rĩ, nĩ ũrugarĩ rĩ, akiugia maĩ ngũkũ. Ritho nda. Rĩu rũcinĩ rĩ, mokĩririe andũ magĩtania ritho. Ritho rĩakwa riuma rĩrarĩ haha. Na ti rĩoneki. Ritho rĩu nĩ rĩa 200,000. Ma fifty. Na niĩ ndikuona itherũ rĩu. Wachira rĩ, Wachira nĩwe waheanire. Nĩ nĩ kathuri koge kau. Akĩra andũ, mũndũ ũyũ rĩ, ndakarekererio. Nĩ aheo irio. Athiĩ kahinda. Amĩe. Actually ona mũndũ aheagwo irigũ. Ritho rĩonekane. Nĩ mawĩra mangĩ ta macio nĩ moru mũno. Mawĩra moru mũno macio. Nake mwanake agwĩka ũguo ĩ, makerera na mũirĩtu. No mũirĩtu ũyũ arĩ ever pocket. Eh? Guoko gwake kwa left. Eh? Ever Pocket. Mũirĩtu arutaga wĩra bengi something, eh? No nĩ agire mwanake mũno agĩetĩkĩra mwanake ũyũ. No harĩa etĩkĩrire mwanake ũyũ rĩ, rĩrĩa mathire nyũmba rĩ kwa mwanake rĩ, nĩgetha magĩkenie rĩ, mũirĩtu nĩ insist no nginya mahorie thiti. Thitima. Na no wega kũrĩ o andũ makĩendaga thitima cikĩhorio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo kũrarutanwo nĩmĩ na ciĩga cia thiri. No ririkana hĩndĩ ya kũrutwo nĩmĩ Ĩni. na ciĩga cia thiri. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa na nĩ makĩrutĩte roko, makĩnyuĩte kanini. Na ĩno nĩ real story atĩ nĩ itherũ rĩo. Rĩu rĩrĩa makĩanjirie wendo rĩ, mwanake akĩigua anjia gũkĩhambatwo nĩ mũirĩ nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ wa ng'iu, ndarĩ na guo, haha hatirĩ. Haha guoko gũkũ gũtirĩ. Rĩu mwanake akĩanjirie gũkĩhamba hamba atĩa? Eh? Ai, ai, Eh? ai. Ndona thĩna. Nake wa ng'ombe githĩ ndegũgĩcoka ta hĩa cia ndinoho? Eh? Mũirĩtu githĩ ndegũkĩanjia gũkĩoya wa ng'ombe igũrũ nĩgetha akĩarahũke? Ah, kamwana ketegũkiuga mbu. Ĩtarĩ yonekana. Nĩguo mũirĩtu akĩmwĩrire, na tondũ anga nĩ makĩnyuĩte mũno rĩ, mũirĩtu akĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna agĩe na thayũ, na mũirĩtu akĩigĩrĩra. Rĩu akoma rĩ, mwanake nĩ aumire nja agĩthiĩ gwĩta mwanake ũngĩ mũrata wake. Magĩcoka rĩ, makia thitima, makorire mũirĩtu nĩ akomi, tuge nĩ guoko atarĩ, tagwo wa ng'iu. Ebundi wa njakagĩra ĩ. Bundi ndikũgweta rĩtwa rĩake. Rĩrĩ he maũndũ maingĩ. Arũme nĩ monaga Nĩũkwenda maũndũ gũikara maingĩ. wĩiguĩte. Bundi ũyũ rĩ, Kai. gĩtonga kĩrĩa akagĩra rĩ, nĩ gĩakinyĩra handũ gĩkĩanjia kũmwĩka tũmabĩba. Akamumagaragia. Rĩngĩ akĩmũria, nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũcekagwo? Rĩu bundi akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ mbeca itarĩ no nyende gũcekwo. Akĩmuoya akĩmũtwara thibitarĩ, ĩ nĩ kũmwenda, akĩmũcekithia indo cio, higo, indo ciothe. Hĩ, rĩu meranaga ndagĩtarĩ, ũcio e sawa, ũcio e sawa, no ndaramenya arerwo e sawa nĩkĩ. Ũcio e sawa nĩ biũ. Rĩu nĩ maikarangirie ũguo, gĩtonga gĩkĩ gĩkaumagaragia bundi ũyũ, gĩkamumagaria. Gĩtonga kĩarĩ mũtumia? Mũhiki? Nĩ mũndũrũme. Oh, Kamumagaragia, kamũtwara rĩu rĩ, bundi aikaraga gĩcagi. Rĩrĩ rĩngĩ akanjia kũmwĩkĩra tũ shopping, kamũnengere ũguo akamwĩra ĩ nĩ ũnjakagĩra wega. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩerire bundi ũyũ, andũ nĩ mendaga magateithania. Niĩ ndĩrenda ngũrute gũkũ, ngũhe ĩka ici igĩrĩ cia mũgũnda. Andũ nĩ kwaria maragia. Hĩ, hau nĩ hega. Rĩu bundi ainũkire akenete mũno, kĩra mũka ithuĩ nĩ twomoka. Rĩu ona ndĩrerwo nĩ tũikaraga gũkũ nĩ mũgũnda tũkũheo ĩka igĩrĩ. Hĩ, mũka akĩmwĩra hau ti horu. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kwerirwo rĩu rĩ, na ĩkũheaga ĩka icio igĩrĩ rĩ, andũ nĩ gũteithania mateithanagia. Yes. No, mũthenya ndagũtwarire thibitarĩ ũgĩthimwo rĩ. No akorirwo nĩ mbia wĩikarĩire, nĩ mbia wĩikaragĩra. Kũragio gũtũ ũhe higo ĩmwe. Ĩ nĩwe bundi ainũka nginya indo cia gwaka ndagĩrire. Higo? Na ti kũnene nĩ gũkũ Rĩmuru. Rĩu hagweta ndeto icio waciĩga ndaririkana bundi ũrĩkũ. Gwĩ gĩtonga kĩrakwĩrorora ũguo gĩkona icio nĩ ngiri 40 ciahĩtũka. Mirioni 40. Higo? Higo. Rĩu ng'ano imwe ti njega. Reke ngũhe karũgano kangĩ nĩgetha tũthiĩ topic-inĩ. Mwanake rĩ, o ũrona anake merutĩte mĩtugo mĩũru ya gũthiaga kwendanaga na atumia matarĩ a marika mao. Kana ũgakoraga mũirĩtu arathiĩ akoywo nĩ mũthuri mũkũrũ. Mwanake haya, arabu ũmenye anake aingĩ nĩ maregire kũruta wĩra. Mwanake nĩ magĩthire magĩkĩendana na mũtumia. Mendana na mũtumia rĩ, mũtumia wĩna indo. Makĩendanire na gũgĩkinya ihinda rĩa kũgĩthiĩ handũ out nĩgetha makĩigĩrĩre. Nĩgetha mwanake agĩkenie mũtumia. No rĩu gĩthikĩrĩrie rũgano haha. Rĩrĩa akinyire kũruta igongona rĩu rĩa kuonana kĩmwĩrĩ, mwanake nĩeneanire mũno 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 nĩgetha aganwo nĩ mũtumia ũrĩkũ. Na na nĩ mũtumia akaigua kĩmwana kĩu kũringana na ũrĩa kĩrathuka rĩ, nĩ kĩmwana ũndũire wakĩo nĩ kĩraruta wĩra ũyũ wega. Na mũtumia agĩkĩamũkĩra gĩko kĩu na agĩkĩrĩra maithori ma gĩkeno. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri, nona ndagĩka ya mũico mũtumia akambia akambia mwanake agĩgĩciria atĩrĩrĩ, ndeto nĩ ĩgĩire cama ĩno, akĩongerera speed. Mũtumia aitire rũta na mũhũyũ, ngingo ĩkĩng'ara. Mwanake nĩguo onire nĩ hace Acenjia. Etiũkĩre na ihenya na ĩkĩre nguo na kĩ na kĩ na mũtumia ngwĩciria akĩrĩ ona thĩna wa mwĩrĩ tondũ nginya nĩ ethiĩrĩire kahinda na mwanake agĩkĩhe mũtumia ũyũ first aid ihenya ihenya, na ũmenye nĩ rumu na ũmenye rĩu ndũngĩũra. Eh, rĩu mwanake aikarire kando, arĩkia kũmwĩka first aid wega na kũmwĩkĩra nguo, agĩikara thĩ akĩanjia kwĩra Ngai, Ngai ĩ, ndagũthaitha, wana ndũĩrĩra nyingĩ. Wĩrĩre ĩno. Ona ĩno ndũĩrĩra na ndigacokera. Ndigacoke. Ndigacokera. Nĩ ndũngĩũra. Ndũngĩũra. Ndũngĩũra na mũtumia angĩhĩtia ahurũke, nĩ ũgũthiĩ ũthitange uge niĩ nĩ nyuma na mũndũ na nĩ ahurũka. Agĩkwo postmortem githĩ ndũgũgĩkorwo wakĩhurũka handũ ũkĩhera. Mũtumia ũcio nĩ agĩcokire agĩkĩigua mwanake agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, kakĩrĩ kĩ? Mũtumia nĩguo amwĩrire atĩ hĩ, ndigũkuĩte nda. Ndawa. Ndawa. Uge mũtumia ena mũkebe, nĩ akorwo na mũkebe nĩ agũa. That's it, kĩbaba. Rĩu ndĩrenda wambe wĩke mathabu mau. Atĩrĩrĩ, magongona maya ngati mega kamburi. Rĩu ndĩrenda wambe ũrore covenant, tũrĩ o covenant-inĩ. Na arũme nĩ monaga maũndũ maingĩ, arũme nĩ monaga maũndũ maingĩ tiga gũthaka. Haha Mombatha rĩ, na nĩ mbarĩ citũ, one of my cousin egũcemania na mũhiki mũthaka mũno, akomborete kanyũmba handũ hetagwo Tudor. Athiĩ akera mũirĩtu aruge pancake. Mũirĩtu akĩruga pancake, agĩciga wega hau. Mwanake rĩ, harĩa aiguĩrĩire tondũ nĩ ambe nĩ anyitwo nĩ gatoro rĩ, nĩ korugarĩ ga single room rĩ, akorire nyau. Nĩtũkũrora nĩ nyau arona. Etage mũirĩtu, "Zainabu, Zainabu uko wapi?" Nĩ nyau onire. Ngai. Ĩno nĩ kũrorire. Na nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ mecenjagia. A real story. Na kumania na hau mwanake ũcio anjĩrĩirie gũceragĩrwo nĩ mũhiki ũyũ, akamũkora akĩruga pancake. Ahingũra ũguo ona nĩ pancake araruga. My cousin abocirwo kũra, nĩ kũra orire nyũmba ĩyo. Kai mwathani. Don't try this at home. Where people might not will not notice the difference. Gwitũ Rĩmuru rĩ, na rĩo rĩũka ũrĩ njĩra nguonie, he nyũmba ya ngoroba 4 yathire na riũa rĩmwe nĩ magongona maya, ma covenant maya. Mũthuri arĩkia gwaka nyũmba akĩona mũhiki ũhana riũa, magĩtonya rumu. Mũrũme na wakiri mokire makuĩte rũhiũ na bairũ, caini haha, nyũmba ĩrĩa nĩ ya mũndũ ũyũ kana mũtwe kando. Nyũmba yathire ũguo. Ona harĩ o ũngĩ mũthuri nyũmba yabocirwo tondũ mũhiki nĩarenda mirioni 4. Yabocirwo yendio mirioni icio 4. Ĩni. Ona he mũthuri ũngĩ weraga anake angĩ atĩrĩrĩ, Amona na hiki. Ĩĩ. Woi, mumenye nĩ andũ mararuta mawĩra mega. Ĩĩ. Mumenyage rori yakwa yathirire o handũ harĩkũ. Nĩguo. Ũngĩgĩtonya kũndũ kũu ũigue cuma, hũrĩra. Nĩ rori ĩrĩa yakwa yorire kũndũ kũrĩkũ. Rĩu niĩ Ta tũthomere rĩrĩ thimo 7 na ngwenda tũrutie na thĩ. Taroma tathoma 25. 25 irauga atĩrĩrĩ, mũtikanareke ngoro cianyu irũmĩrĩre mĩthiĩre yake kana mũingĩre njĩra-inĩ ciake. 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ arĩkĩtie kũrũnda, arĩa oragĩte nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Yes. Nyũmba yake nĩ njĩra njariĩ ya gũthiĩ mbĩrĩra, nayo yerekagĩria andũ nyũmba-inĩ cia gĩkuũ. It's a highway to the grave. Ĩno thimo 7 rĩ, nĩyo yarĩtie ũhoro wa mũtumia ũrĩa wohetie kĩmwari. Yes. Akamwĩra nĩ Nĩ arĩte ũrĩrĩ, mũthuri wake nĩ athiĩte wĩra. Actually ũyũ ti mũmaraya. Ĩno nĩ njangiri. Nĩ tofauti ya njangiri na mũmaraya. Mũmaraya nĩ mũndũ ũtahikĩte. Na ituĩro rĩake rĩ thĩ gũkĩra Njangiri. Njangiri. Itũro rĩa njangiri rĩ igũrũ. Ĩĩ, mũmaraya nĩ ta ũrĩa wakorirwo gĩthima-inĩ kĩa Jakubu. Na karĩ gacĩra-inĩ, karĩ kagongona. Ti maĩ atahaga, nĩ ha gũtegera. Jesu oka hau agĩkĩmũria nĩ anjĩ poa, ĩĩ kũhana atĩa, ĩĩ ĩĩ we nĩwamenya we tũtinyuithagia maĩ. Gotangĩũka ithaa rĩu rĩngĩ na andũ a gũkũ nĩwamenya me wĩiru. Ĩũka ithaa rĩu rĩngĩ, Jesu akĩmwĩra rĩrĩ nĩrĩo ithaa. Ĩhĩ he maĩ ma kũnyua. Ĩhĩ we nĩũramenya tũtinyuithanagia na andũ a gũkũ me mũcene, no nyende gũkũhe. Rĩu Jesu nĩ amũingĩrire mũno akĩmwĩra, ũngĩramenya nũ ũrakũhoya maĩ, ũngĩrĩ kũmũhe. Mũtumia agĩtira ũthiũ, karĩ we ũyũ. Na mũndũ wothe wanatũngana ũthiũ na ũthiũ na Jesu, mũtũrĩre wake nĩ wacenjagia. Tũraria ũhoro wa Johana 4. Jesu akĩra mũtumia, maĩ marĩa ngũkũhe thĩinĩ wa nda yaku kũrĩrumũkaga njũĩ ci muoyo. Jesu onire nginya ngoro yake. Nĩ onire nda yake nĩ mbĩrĩra no mĩtharaba ĩtarĩ. Tondũ mũndũ wothe ũkomaga nake kĩrĩa akuĩte ekĩraga thĩinĩ wa nda yaku. Okorwo akuĩte gĩkuũ, arehaga gĩkuũ. Na ikuũ nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ ũcio rĩu wĩna mũtumia na nĩ okĩte kũrĩ we ena divorce. That is death akũrehera gwaku. Taraka ĩrĩa yothe anaheana icio nĩ ikuũ arehe gwaku. Thengia na kĩrĩa gũtigĩra hinya ũcio wa ũndũrũme ona wage gũciara ona okorwo nĩ ũrahũthĩra kĩ, maroho manyu nĩ maingĩrana. Thĩinĩ wa kĩratini he spirit ĩtagwo succubus na incubus. Na incubus. Ndona wĩ nĩ ũnyitaga mũno. Ĩni. Maroho maya twĩtaga soul tie nĩmo mathumbũraga andũ iroto-inĩ. Ũkarotaga ũtukũ wĩika he mũndũ ũrekenia nawe na agakũrĩkĩria na ũkanoga mũno. Wĩ mũtumia ũkarotaga ĩtagwo spiritual husband. Na yũkanaga nĩ tondũ wa mũndũ mwanakoma nake, mũndũ mwanaingĩra kĩrĩkanĩro nake, the soul tie ĩtarĩ ya mbũrĩkwo. He mwanake wĩrĩga kũnjĩra, ndikũgweta rĩtwa rĩake, akĩnjĩra akomete atara na atumia 400 na nĩ areiguĩra tha mũno, ona araigua ta aranunga mai. Ena thĩna mũingĩ mũno. He mũndũ warĩ na thĩna na ithuĩ tũkĩhũthĩra kiugo mai, no mai me igũrũ mũno tondũ arogi nĩ mendete kũmahũthĩra. Ona harĩ ũngĩ wĩrĩga kũnjĩra kũrĩa ahikĩte mathainĩrwo aramũgeithirie, athikĩrĩrio aigua akĩnunga mai. Ndikwenda kũhũthĩra gĩko, ngũhũthĩra kiugo the right word. Yes. That is the right word. Na kĩrĩa mũmaraya agũtigagĩra thengia na nguraro iria ci thĩinĩ wa thimo 6, na nĩ ona wega ũthome nĩgetha mũndũ amenye nĩ kwĩyũnũha. Rĩrĩa ũgũtharia ndũkoragwo wĩ kuo. Thimo 6 anjia, you start 31, 31. Ĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, angĩnyitwo rĩ, no nginya arĩhe maita 7, ona angĩkorwo ekũrĩha na ũtonga wa nyũmba yake wothe. Yes. No mũndũ ũrĩa ũtharagia nĩ agĩte wĩcirio, ũrĩa wothe wĩkaga ũguo nĩwe mwene wĩyanangaga. Yes. Gatethithie kauga atĩrĩrĩ, nguraro na kwĩnyararithia nĩcio igai rĩake. Nacio thoni icio ciake gũtirĩ hĩndĩ igathario ithire. Gatabo kauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ũiru nĩguo warahũraga mang'ũrĩ ma mũthuri, na ndakaigua tha akĩĩrĩhĩria. Gataba kauga atĩrĩrĩ, ndagetĩkĩra irĩhi ona rĩrĩkũ, nĩ akarega ihaki ona rĩrĩ inene atĩa. Rĩu harĩa ngwenda ũnyite nĩ nguraro. Ma nĩ mathogora ma hathara ma mahĩa. Na gũtirĩ gĩtharia kĩngĩheo ngoga kĩigĩrĩrwo handũ gũtuĩke kĩratharirie wega mũno. Nĩkĩo kĩrahotanire ũtharia-inĩ. He mũndũ ũmwe warĩ vice president. Nĩ ma nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa waheo award. Tirĩ, tirĩ, tarĩ kwĩ. Nĩwe wĩtambũra no nĩ kwĩhenia. Na nĩ na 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 nĩ Njohero ndũrĩ bearing atĩ nĩ gũthiĩ gwĩkwo service. Na ndũmbĩtwo wĩ njagathi atĩ nĩ ũkwĩyũnũra. Yaitĩka nĩ yaitĩka. Yaitĩka nĩ yaitĩka. Nĩ ũĩ kambũri merĩa ĩho to tũtirĩ ciana tũheane ũhoro kiumbũro na tũtikuongithia ũhoro. Ithiĩ rĩmwe ũguo rĩa mũndũrũme rĩguthũkĩra ũguo ũrĩkie ibuti rĩmwe, ibuti rĩrĩ rĩmwe, hinya ũcio nĩ wĩiganĩte ũrĩme ĩka 2 cia mũgũnda. Calories iria ũheanaga. Ngwĩraga kaba wĩrwo ũkue mĩhuko ya thimiti 100 kuma haha nginya Ruiru. Rĩu mũndũ agĩtĩĩa atĩ nĩ atharagia, agĩtĩĩa atĩ anga nĩ ekaga nĩ kwĩnina. Eninaga we mwene. Kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thimo 5 tũcoke thutha, wenda kwĩyũnũha nĩkĩ wĩ mũnini? Ndũkanakuhĩrĩrie mĩromo ya mũndũ ũcio tondũ ndarĩ tha. Mĩromo ndũkanakuhĩrĩrie tondũ ciugo cia kanua gake ithĩrĩrĩkaga ta ũkĩ. Actually ciugaga nĩ nyoroku. Nĩ nyoroku o ta maguta. Agĩgwĩta ngui ũreciria nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa kũbatithio retwo njogos. Kai mwathani. Nĩkũnyita ũhoro. Ũthiraga ũgathira ũgatuĩka mũhoi wa Kenya. Actually ĩno nĩ njera, it's a prison. Njũru gũkĩra Kodiaga, njũru gũkĩra Manyani, njũru gũkĩra Kamĩtĩ. It's a prison. Atĩ Kamĩtĩ wĩkuo president no a decree auge nĩ wohorwo. This is the worst prison ũngĩtonya thĩinĩ wayo. Na mũndũ agĩtonya covenant etonyagia na magũrũ ũgeciria nĩ mwago, na gũtirĩ ndigũkũhitha mũmaraya ũtahũthagĩra witchcraft. Na nĩkĩo arũme aingĩ arĩa wonaga managĩtwo me kũu manarĩa mai. Mai nĩ very important, nĩ ingredient ya kũnaga mũndũrũme, ũtukanagĩrio na itumbĩ rĩkahũrwo mix, ũgeciria nĩ omelette ũrarĩa, na ũkĩrĩa gathekatheka. Aririkana ngui ĩngĩ tawe ĩrĩga Nĩ kũrĩa mai. ingredient. Nĩ ingredient ya kũnaga. Cholesterol free. Cholesterol free. Nĩ ũrĩ tũmai twa yerũ tũtukanĩtio. Mix grill. Mix grill, itumbĩ, so bad. Ũcio ti mwarĩ wa nyũkwa. Andũ makũragia nĩkĩ wĩhakaga? Nĩ ũrĩa ũitire guoya. Mai ũrĩaga. Atĩ tiga ũtoĩ no ũmwĩre nĩ mai ũrĩaga. Na biũ biũ ũngĩgĩa hakiri wĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo kuona nĩ ũthiaga uraino. Ũmenye kĩ wahũthĩra nĩ uraino. Tondũ tiwe wa mbere hau, he ngui ĩngĩ yũkaga. Mwanake ũngĩ egwĩka ũguo ĩ, agoka nĩ mwanake tu barubaru, reke tũmwĩte George. Na George, na nĩ ngwĩkĩra disclaimer, George nĩ nyingĩ cianakorwo ikĩhĩngĩcwo mũtũrĩre-inĩ. Niĩ ndingĩenda gwĩta mwana wakwa George. Ona producer etagwo George. O ndanaigua. Ndanaigua. Kaya nĩkĩo ndekĩra disclaimer. Rĩu George rĩ, ndegũgĩthiĩ akaheo mathaa marĩa egũka nĩ kũrĩa athiaga. Kwa mũmaraya. Kumbe mũmaraya ũyũ rĩ, arĩ na arũme angĩ atatũ. No toyũ Mũsamaria ũrĩa werirwo nĩ Jesu thĩinĩ waku wĩna arũme atano ona ũrĩa ũtigire ti waku. No mũtumia arũgire agĩthiĩ kwĩra ũkai muone mũndũ ũmwe wamenya mathĩna makwa, akĩnyotorwo nyote we ĩgĩthira because ũtharia nĩ nyota. It's a vacuum. Na ndũngĩnyotoka. Na ũngĩigĩrĩra maũndũ macio ma kumaga nja ya kĩhiko, nyota ĩyo ndĩkathira, ũgakua nayo. Na nĩ ũkũnũha andũ aingĩ mũno na wĩyũnũhe. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, harĩa athire gwagũthagũthwo rĩ, gũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki, nĩ anyua bangi, ekĩrwo ikũnia. Aharũkirio ikũnia yake rĩa nyamĩkwa, kĩharũkanio makũnia merĩ akĩigwo thutha wa mũrango. Rĩu rĩrĩa mũthuri agĩtonyire, Nĩ gathuri nako gokaga nako gakĩrwo, ĩhĩ we rĩu haha nĩ kũhana makĩarangia ũguo, wanga ũkĩgũthwo, ĩhĩ we wĩ mũniaru, ona ndangĩkũria angĩgũkora wĩ gũkũ hatirĩ mbara. Gathuri gaikara gaikarĩte wega, nĩ gakena, nĩ gathuri kena kĩhara wega rika rĩu atĩ ti mwaganu. Ĩ mũthuri agĩũka, "Ĩ, nĩ ũkire kũnyihia hwaĩ?" Ĩ mũthuri tondũ nĩ gwake akĩruta ikũni kĩrĩa igoti agĩcuria, kĩruta iratũ akĩigĩrĩra magũrũ metha-inĩ, ndũĩ nĩ wamba ahũthio. Aruta ira aigĩrĩra magũrũ me metha-inĩ, ndũĩ nĩ gwake. Gathuri gaka gakiuga nĩ gekwĩyohora. Ĩ akiuga rĩu ithe warĩa nyina warĩa, reke ndĩyohore. Ĩ akĩũrio, ndũkũhurũkangaga? Ĩ ona nĩ ngũhurũkangĩte, reke ndĩyohore. Mũtumia akĩmwĩra, ũgĩtiga mũrigo waku. Wakĩ gĩkĩ? Gĩkĩ mũthuri rĩ, ndamenya mũrigo nĩ kĩ, kĩnengerwo mũrigo akĩgũthwo ng'ong'o nĩ kĩmwana kĩna mahĩndĩ. Thiĩ mũgaitanĩrĩra na kũu. Ĩĩ, akĩigĩrĩrwo ng'ong'o. Mũthuri athire agĩkayaga akiugaga atĩrĩrĩ, nama nama, tondũ nĩ njũĩ mũrigo ũyũ ti wakwa, harĩa ngũmenya nĩ ndauma thome wa mũtumia ũyũ, ngũbacania na njũra rĩa kamũtĩ. Nĩ George no arakĩigue ng'ong'o. George mathiĩte rĩ, mũthuri George akĩra mũthuri, mũthee, watua kũnjiga thĩ rĩ, ũnjige thĩ kahora. Rĩu mũthuri akĩmaka akĩũria, kaĩ nguire manji? Tondũ ona ndinakuga. Ĩĩ. Koguo nĩ rũgano rũu. Rĩu mũthuri aigire thĩ kahora, George agĩcomoka akĩra mũthee, ona nĩ nyuma kũiya tawe tumĩrie. Ũũ nĩ mwanake na ti arika rĩmwe, nĩ guka wao, no mauma gwĩka the same thing. Covenant. This covenant na ĩthiũrũrũkĩte rũrenda-inĩ rwa gĩko, arĩa arũme arĩa makoma magĩkenia na atumia, that is succubus, that you have spiritual wives, nĩho wĩkaraga na nĩtwarĩtie ũhoro ũcio ũgĩkama, doing masturbation, tondũ wĩna soul tie ya andũ amwe nginya ũtoĩ. Na it's so dangerous tondũ operataga under a spirit we call lust. Lust ti wendo, nĩ thuti. Nĩ thuti. Na thuti he mũgĩkũyũ oigire, giritithia thuti kageo. Nake mũini mũrata witũ akiuga atĩ mũrogi okire akĩnora nyama, akĩroga nyama harĩa enoreire. Wona kĩero kĩa henia wĩhũgũre wone mathiko mũrĩmo ũcio, gũtirĩ kĩero kĩega kĩ matukũ marĩa tũrĩ, no nga kĩa ngũkũ tondũ nĩ very proteinous. Rĩu wakenio nĩ kĩro atĩa ta nyoni? Why do you enter into a covenant that you don't know? Ũgatonya thĩinĩ wa ndũgũ na mũndũ na ndũkamũtua mũkagwa. Actually Bibilia ĩrauga ũngĩgakoma na mũndũ wagĩrĩirwo kũmũracĩria. Ũcio nĩguo warĩ ũndũire wa Isiraeli. Koguo rĩ, any time wanatonya kĩndũ kĩmwĩrĩ, those covenant nĩ ikarĩa ũtũũro waku na nĩ ũgathĩnĩka mũno, ũgatũra ũthĩnĩkaga, ũrigagwo nĩkĩ ũraciara ciana itarakũigua, nĩkĩ maũndũ maku mataragwĩtĩkĩra, tondũ covenant iria nĩ ikũgucagia. Alright? Na ũndũ ũrĩa ũtakaranĩtie nĩ wĩtĩkanĩrĩtie naguo. So whether you are a man or a woman, mũndũ wothe mwanatonya nake, you have entered a covenant. Na ũngĩmenya gũkomania na mũndũ nĩ covenant, ndũngĩkenda ithako ta rĩu, ndũngĩkaruta mũbuto ta ũrarũmwo nĩ thuraku. Ira ndĩronire rĩrĩ, sorry, Facebook. Na gũkũ ũthũngũ-inĩ mũndũ mahikanire na mwarĩ wa nyina. Nĩ ũrona nyamũ ĩyo, ona ndĩramĩciire gwakwa Facebook. Ĩĩ, mahikanire na mwarĩ wa nyina. Mahikanire na mwarĩ wa nyina rĩ, ciana iria ciothe maciarire na nĩ arũme agima, ti kwaria maragia, nĩ gũkũga makũgaga. Atĩ? Ĩni, nĩ gũkũga. Ciana igakũga? Ĩni, nĩ gũkũga makũgaga. Tondũ nĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina na rĩu gĩthikĩrĩrie. Kana ĩratarĩria kauga atĩrĩrĩ, ĩgũtaragĩria kauga atĩrĩrĩ, nĩ kanyamũ kau ndĩrenda kũrora kana nĩ ngũkona. Andũ acio rĩ, nĩ gũkũga makũgaga na matiũĩ gũthera nĩ kĩĩ. Oh dear. Gĩko na nĩ maronania nginya nyũmba, gĩko kĩrĩa kĩna andũ acio. Maũndũ mangĩ nĩ marĩ thithi na nĩ itũra rĩu nĩ na gũkũ nja ya bũrũri kũretwo anga kũretwo anga kĩ. Ithuĩ rĩu niĩ ũndũ ũcio nĩ wamakia mũno bado. Maciarire ciana ti kwaria maragia, nĩ gũkũga makũgaga. Ta ngũkũ. Ĩno ĩndĩ ndĩrona. Oh no. Eh, oh their no. parents are siblings. This is the result of inbreeding. Ona makũgaga ta ngui. Ngai, Ngai. That had a dark and twisted secret. Ta marora ũrĩa mahana. Hena kaũndũ, hena kaũndũ. Family was known for their strange behavior That's sad. and appearance. That's sad. Nĩ ndĩrona mahana What was na gĩko. more disturbing than anyone. Kwanja ũmwe makomaga na ngui ũrĩrĩ ũmwe, rĩu ngui ya true. No riganĩirwo twĩ kamera-inĩ. Twĩ kamera-inĩ, tikũriganĩrwo, ndiriganĩirwo. Ĩĩ, nĩ ndĩramenya, nĩ ndĩramenya twĩ kamera-inĩ, ndigũkĩendaga wone ine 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 nyina. Sounds like a movie, right? Oh, no. But this is a real Othe story. 1 2 3 ciana icio. Rĩrĩ nĩ rĩhia rĩa kĩrĩa kũrĩa kĩngirarĩ. In America. That is incest. Communicates only groaning and barking. Oh Your no. brother Freddie. Oh Can no. you, do you remember him? Tamba ũthikĩrĩrie. Do you miss him? Do you miss your brother? Documentarian Mark Okay. Laita described his first encounter with Aca, Whittaker's George nĩ agũtwĩkĩrĩra as the kau. craziest thing I've ever Nĩ seen. agũtwĩkĩrĩra kau. His family Andũ resides in maigue. rural mountain Igue? town of Odd, West Virginia, which has a tight population of around 779 Oh, people. no. Oh, no. At around k you whatever Virginia, 779 arĩa mahikanĩtio wenyewe kwa wenyewe. Early reports saying that the three siblings, now deceased mother and father, were brother and sister. Whittaker siblings are Betty, Lorraine, and Ray, the one you hear barking. And they were the only three of the 15 siblings, as well as cousin Timmy. On the first video was released, you can see their house was very dirty, messy, and was too Ngai. Matiĩthambaga. Gĩko gĩtheri nĩ covenant, ũguo ũraria ũhoro wa covenant. Rĩu na nĩũigua nĩ kamũtugo makoragwo nako na hau. Ehe. Nĩ kamũtugo makoragwo nako. Kũrĩ andũ matatheraga, ũgakoragwo na wethamba ndũrathera tondũ gĩko kĩu gĩ thĩiniĩ ona tonja. Tonja ona wethamba ũkona wĩna gathĩna. So what is the way forward, eh? Ũtharia ũtoguo tũrauga rĩ, ti mwega. Nĩ covenant ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno actually, ona hierarchy ya gũthiĩ kwa mũrogi, the highest nĩ gũtharia, thengia na kũrĩanĩra na kũhakwo maguta, no nginya agũkinyie kĩrere, the climax nĩ gũkoma nawe. Na nĩkĩo Ngai athũire ũtharia, tondũ nĩoĩ maũndũ marĩa maciaragwo, indo iria iciaragwo katika ulimwengu wa kiroho. Mũtũrĩre waku nĩ kwĩyananga, kũninwo hinya na gũtonya thĩinĩ wa covenant na demons, because mũndũ ũcio watonya kĩrĩkanĩro nake, the impartation ya maroho marĩa namo, it is through sex, na sex ndĩngĩkũraga. Ndũngĩkua nĩ kwaga sex, no sex no ĩkũrage. You can't die because you don't have sex, but sex can kill you. Andũ aingĩ arĩa makuĩte, ũngĩkira wĩcirie itũra rĩa kwanyu, andũ arĩa mathiĩte kwa huko prematurely, it is through this covenant. Ona ũgeciria nĩ jokes, nĩ many marriages are broken. Andũ aingĩ destiny ciao cianaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa covenant icio. Ndĩraragia na family ĩhĩtũkĩire thĩna mũingĩ mũno, tondũ mũthuri nĩ arekereirie mamu wao, andũ acio magĩkora mena ũkĩa mũnene mũno, no andũ acio tondũ nĩ macokire makiuma irima, Ngai akĩmarathima. Okorwo gwĩ kĩndũ metigĩrĩte thengia na njohi nĩ ũtharia, tondũ mũthuri arĩ manager, arĩ mũndũ wa bata mũno wa kũheo gĩtĩo, no maũndũ marĩa athire, because mũtumia wothe ũkaga ũtũũro-inĩ waku agarũraga ngoro yaku. Solomon ona egana nĩ kũgĩa na atumia aingĩ, thuria nyingĩ 700 na atumia 300, othe moka makagarũra ngoro yake. Tirĩ mũtumia ũkaga ũtũũro waku agũtiga ũguo, na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Jehova. So the less women you have, he mũthuri ũmwe ũngenetie mũno, ndirĩ ndĩramũrespondera, no mũthuri ũcio ena kĩrĩra very interesting. Ndakorwo ndathoma message yake, nĩ atũbuataga mũno. Arauga nĩ twahenirio nĩ Jesu, atĩ anga twahenirio nĩ mũthũngũ, ng'ano ihana ũguo. Na nĩ ararũa tu na ũhoro, akauga ithuĩ nĩ aratũbuataga mũno, no harĩa tũrakinyirie kuga ũhoro wa polygamy nĩ evil, hau nĩho atwamũkire, na tũtira apologize kambũri, tũtira apologize, tũtiragũagũa. Niĩ ndigũthũkia mũciĩ wakwa nĩ ũndũ wa wa kĩrĩa. Waganu ũcio nĩ waganu, na nĩ arona ta aratũrendi mũno, but I love this brother tondũ aroka na njĩra hũthũ mũno atĩ cuma ĩnoraga cuma ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mandĩko maugaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Na he's a good man, reke atũbuate. No gacĩra kau aragerera rĩ, gatirĩ mũndũ kanateithia. Andũ aya othe me mandĩko-inĩ ya Samson, ya Daudi, marĩ na kaingĩ mandĩkĩtwo ili iwe funzo kwa wengine. Nĩ wona guka ũrĩa ũciarĩte mami? Yes. Okay, mami atigire auga atĩrĩrĩ, ũhoro wa atumia erĩ ndikwenda, tondũ guka akuire nĩ ũndũ wa mũtumia wa kerĩ nĩ ng'aragu. Yes, nĩguo. Rĩu nĩ ũru kũwagio ona platform ya kwenda kwagana, wĩrivu ĩyo ya kwenda kwagana. We have to tell people Ngai okorwo nĩ egũtũtũria, atũragia andũ nĩ ũthingu. Ti kwagana. Ti kwagana, na ngoro yaku ndũngĩhota gũcĩra more than one person. Kũu nĩ kũheneka kũnene mũno. You live a very slippery life tondũ we ũrona ta wĩ sawa. If actually njĩra nĩ ngunderu ya gũthiĩ kwa Ngai, no njĩra ĩrĩa njarie nĩ ya gũthiĩ gwa Caitani. Mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja. So the more women you have, wĩ mũrakarĩre nĩ Jehova. Thimo 22:14, mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange. Thimo 23:27 ĩkauga gaka nĩ mũtumia mũmaraya nĩ karima gakunderie ga gũtegana. My brother Kamburi, na gĩtĩo gĩothe, no wĩihũrie irima rĩa double given time, no gaka nĩ karima ũtangĩihũria. Na mũndũ ũrĩa mũgĩ ekaga ta Daudi. Daudi ahoire, "Mwathani, honokia kũrĩ marima ma mũro." These are wasting pit. Tondũ arĩ na marima maingĩ ma maya mũro. Mũro maingĩ mũno, wasting pit. Gũtirĩ mũndũrũme history, na ndũngĩfake history, have it, gũtirĩ mũndũ ũsucceedaga. You break your first marriage na mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩ ũmatho. Nĩ ũru gũtuĩka nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtakaga gĩtara. Nĩ ũru kwagaga kwĩmenya na kũmenya you don't have eternity at your disposal. Ĩno ndũgũtũra ta ihiga. Leave a legacy, a good legacy. Ũkoroku ũcio tiga, tondũ nĩ gũkoroka. Nĩ ona arũme angĩ ti wĩra ũcio makoragwo mahotete, nĩ gũkoroka makoragwo makorokete. Na roho mũru. Akĩrĩ roho mũru, kĩrĩ gũkoroka ta njamba ĩyo wa njĩra, na nĩ yamakia mũno atĩ yakorire ĩrahutio nĩ kanyamũ ĩraigua tarĩ ndinoho. Nĩ ũkũigua thithio nawe no wĩtigĩre mewĩko macio. Rĩu rĩ, twĩ haha kũhe andũ mwongozo. It is possible marriage work. Rĩu andũ aingĩ mauga marriage is a scam. No, it works tondũ nĩ kwĩima na kwĩhe discipline in marriage. No nginya ũtuĩke ũtue itua, you are determined. Thĩinĩ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtaga, nĩ wehĩta you will cleave to one person. Angĩ nĩ ũrĩ monaga no wĩhĩte ta Jakubu, nĩ Ayubu ũrehĩtire, "Nĩ ndĩhĩtĩte na maitho maya makwa." Ndigũcoka kwĩrorera mũirĩtu. Yes. Daudi kĩrĩa kĩratũmire ehie nĩ gũkoma palace hĩndĩ ĩrĩa andũ me mbara. Maitho make maramuonia arona kĩndũ gĩthaka, mũirĩtu ũyũ na aumĩte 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 kĩ Ethiopia, mũirĩtu mũthaka mũno. Instantly airĩtu a Ethiopia, they are very beautiful. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ athaka mahana, na haha hetagwo Rwanda. Ti atĩ tũtionaga nĩ andũ athaka. Nĩ tũĩ nĩ Nĩ- but you made a mathakaraga mũno. covenant that nĩ ũkwenda gũkenia Ngai, na Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũrũme wothe ũtuĩte itua. Actually Bibilia ĩkauga, Thimo 22 18:22, mũndũ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ kĩndũ kĩa bata egĩrĩire na nĩ agĩte favor na Ngai. So when you don't have one wife, you live wĩ njangiri, you have no favor with God. Na mũtumia okaga gwĩkĩra checks and balance. When you treasure that woman, ũmenyerete kiuma kĩa ritho, Ngai nĩ ekũmũtwara kũndũ kũraihu na nĩ egũkena igũrũ, because that is the order of God. Ngai endaga mũgatũra na kĩhiko kĩu, na nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia, na kĩrĩa kĩngĩtũma mũtigane nĩ ũtharia. Na ũtharia nĩ ũtharia in capital letter. Kũgĩa more than one wife nĩ ũtharia. Na wĩ kanitha-inĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩka maũndũ macio, gĩa na athuri na atumia arĩa othe ũkũhota, ona tiga gwĩtigĩra, tiga kwĩhitha, no wĩra wa Ngai tigana naguo, ndũrutagwo nĩ andũ a gĩthemba ta kĩu. Ĩĩ, ndũrutagwo nĩ andũ a gĩthemba. Tuĩka mũcirika mwega ona rutaga kĩrĩa ũraruta. Teithia ciana, ruta, ona hingũra orphanage. Maũndũ mamwe ti ma kũganwo. Ta rĩu he mũthuri ndĩronete aratũrendete mũno na gũkũ Ũganda. Akĩgana ũrĩa na atumia aingĩ, no wamũrora ona ũtarĩ na maitho ma Ngai ũkona mũndũ ũyũ ahana gũthiĩ. Thĩna ũrĩa ahũrĩtwo nĩ thĩna. Ĩni. Hatirĩ gũturendia araturendi hau. It's a Nĩ demonstration. gũconorwo. Nĩ gũconorithio. Mũndũrũme mũrakaria nĩ Jehova arekagĩrio arekagĩrio andũ a nyama mwanake waikaranga ũkoya. Ka wĩna hinya ũrĩkũ ũyũ? Ona cuma ĩrĩa ĩ steel ĩngĩikara nja ũtukũ ũmwe tu nĩ gũthira ĩthiraga. If it is true. Akĩrĩ gũthira ĩthiraga, steel ĩgathira, ũkanyitwo nĩ gutu. Ona mũndũ ũcio ona angĩthamba ndatheraga. Ndatheraga. Angĩthera. Ĩno ĩtwarie mĩrĩa No nĩ ma mũndũ ũcio kaĩ ena hinya ũrĩkũ? Hatirĩ hinya naguo, nĩ kwĩhenia. Mũtumia ũmwe kambũri agĩkũremaga ũmwe. Kwanja wĩra ũrĩa ũkũwa handũ hau reke ngũre gathuri. Wĩra wa mĩnoga. In fact, ona ndwagĩrĩirwo kwĩiguĩra tha. Mũndũ ũcio wagĩrĩirwo aiguĩrwo No nĩkĩ tha. gĩtũmaga no nĩkĩ gĩtũmaga reke twarie nĩ tondũ ti kuga atĩ twakĩrĩega rĩu tũtiarĩega. Na kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩega Wĩ nĩ tondũ- kũhonokio tũhonoketio kwĩ mawĩra maritũ. Kwĩ mawĩra maritũ tondũ nĩ ũkoraga caitani nĩ mũgĩ mũno. Nĩ ũraremwo nĩ kũramata mũciĩ waku no wathiĩ na nja ũgakoraga wĩna kĩhinya kĩngĩ. Ithuĩ ndĩrona hena roho mũru ũkaga na hinya mũno. He documentary ndĩreroragĩra ĩ ya mbũmbũĩ. To andũ marutaga mawĩra mayo na nyamũ nĩcio nĩ njũgĩ mũno na wĩra ũyũ. Rĩu mbũmbũĩ he queen ĩrĩa irathiĩ ya gũserve. Yathiĩ yarũga hau igũ queen nĩ kĩnono biũ gĩtumia kĩnoru kĩmbũmbũĩ. Yathiĩ yarũgĩrĩra ũguo yarĩkia gũserve rĩ ĩgĩtua kuma tondũ nĩ yathira nĩ gũkua yakua ĩkarengwo mũtwe. Ndũkahũthĩra ũngĩ. Rĩu ndĩrarorire ndĩrona arũme aingĩ rĩ ũguo nĩguo Nĩ arenge mĩtwe. Nĩ arenge mĩtwe ndũrĩ hakiri. Ta njĩra. Ndũrĩ agĩkũnina. Karĩa rĩu kogĩkarwo kagacabĩte kaumĩrĩtie nyau nyau. Kau nĩko karehonokagia. Ĩĩ. Documentary ũtathiĩ ũmĩethe ya mbũmbũĩ. And that is a real life. Nĩ nyamũ itiĩkaga drama. Ĩĩ itiĩkaga That is a real drama, life. nĩ real life. Arũme ĩrĩa tũikaraga. Na nĩkĩo nyamũ icabaibaga wakora wakora nyamũ kũrĩa werũ-inĩ nĩ noru mũno cina hinya tiga hiti. Hiti no cio itũraga na gathĩna tondũ hiti no cio ciĩtĩkĩrĩtio kũ have sex maita matandatũ o mũthenya. Kĩo itũraga ithekaga. Ũguo andũ angĩ mahana hiti. Hiti ya biũ. History yacio nĩ njong'i mũno. Ndiakwĩrire na Malawi nĩ kũrĩ andũ metagwo Hyena of Malawi. Nĩ ohĩgĩrĩru gũtua airĩtu atumia. Ti kũruithia. Mũirĩtu arĩkia gĩthomo kĩa primary rĩ, nĩgetha athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩ, harĩ arũme tũthetwe kũu tũheagwo. Tũrĩa twĩtagwo. Ĩĩ twĩtagwo. Ĩĩ, na tũrĩhagwo. Na githĩ ti ũru mũno. Ndaimono akĩrwo ndaimono. Na tuothe nĩ tũrwaru. Matingĩkorwo matarĩ, ona Ngai ndangĩreka makorwo matarĩ arwaru. Ĩĩ, rĩu nĩ ũru gwĩtua hiti. Rĩu ngugaga nyamũ ciothe warora, nyamũ icio ciothe nĩ irĩ afya. Nĩ irĩ afya. Na ũngĩenda kũmenya biũ wĩra ũcio nĩ ũninaga, ndũige thenge to thenge ndĩrĩ handabu. Ũcoke ũmĩhe mĩgoma igana ũna. Marũgĩrĩra maigana ũna wone ĩyo nĩ yathira. Ĩthiraga biũ na ĩkanunga. Thenge ndĩnungaga all by itself, ĩthiraga biũ. Na mũtingĩkoma. Mũtingĩkoma. Ĩĩ mũtingĩkoma. It's sad. It's quite sad. Na nĩ kũrĩ andũ mahana thenge. Rĩu hiti, thenge nĩ gĩkĩro gĩ thĩ mũno. Thenge nĩ honoku hanini. Nĩ honoku hanini nĩ hiti. Ti ũru gũkorwo na ũcogoo tondũ mũndũ nĩ ekwendaga kũgaga gwake. Njogoo ĩhenagia mwĩra ĩkamwĩra wanjĩtĩkĩra mũrengeti ũyũ nĩ ngũkũgũrĩra. Ngũkũgũrĩra mũrengeti ũyũ. Ndubi. Ndũgũcoka kũigua heho. Rĩu haniĩ njogoo. Ĩhenagia No mwĩra. hinga. No hinga wĩho. Ĩgacoka ĩkanjia gũkanyakanya hau thĩ. Riri rĩngĩ. Ũka. Ti ũru kũgĩa ũcogoo. Tondũ nĩ wega gũkĩraga andũ mathaa. No gũtuĩka ũhiti kana kĩrĩa nĩ ũru. Nĩ ndeka mathabu mũno ma arũme. Ũrĩa arũme methahĩtie na njĩra nene mũno. Ĩni. Ũngĩrora increasing ya maraya nĩ ingĩhĩte mũno. Nĩguo gwĩtagwo na gĩthũngũ. Ĩĩ, nĩguo. Yeah? Ĩĩ. Ũkoraga nĩ maingĩhĩte mũno. Na maraya nĩ ti atumia nĩ arũme. Ĩĩ, nĩ arũme. Ĩni. Awe agĩtagwo mũka wa maraya. Ĩĩ, mũka wa maraya. Ĩĩ. Na ũgakoraga nginya mbei ĩ thĩ rĩu. Ĩĩ, thĩ. Eh? Reke reke tũtuĩke sincere. Nĩguo kũrĩ. Nĩguo ugire. Ĩĩ. Rĩu twĩ Nairobi. Nĩguo. Twĩ Nairobi. Nĩ wanyita? Ũgakoraga atĩrĩrĩ nginya yani kai na arũme morĩire kũu. He mwana wĩrĩga kũ nĩ atuĩkire mũndũ mũgima, now he is 40 years na atũraga akirĩte ũguo. He mũndũ waceraga kũu kwao gũkũ Kenya, agacera, metagwo predator. Rĩu nĩ kũrĩ andũ metagwo predator. Predator. Ĩĩ. Okaga akamũgonya, akamũgonya, akamũhahama, akamũhahama. Rĩu mwanake ũcio atũrĩte na ndangĩerire mũndũ, na tũkĩaria na mwana ũcio, ndĩrona nĩ mwana ũhĩtũkĩire thĩna mũnene mũno. Na mũndũ ũcio rĩ, gwatuĩkaga nĩ mũrata, okaga e mũrata kũu wa mũciĩ. Wa mũciĩ. No okaga akoya mwana ũcio agakũnja. Mwana ũcio atũrĩte na thĩna, gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩu ũhoro ũyũ. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩũru mũno, kĩũru. Rĩu mwana ũyũ ndakoria mũirĩtu, nĩ aconokaga, you see? Mũtũrĩre wake nĩ waharaganirio Ĩĩ, nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, you see? Na rĩu ĩno no covenant. Nĩ covenant bado akĩmĩkire covenant nake. Any abnormal sex behavior you enter is a covenant. Ndũkome na nyamũ, nĩ watonya kĩrĩkanĩro na nyamũ ĩyo. Atĩ Nĩthikio gathuri karerwo na haha rĩroni gakauga ng'ombe ĩno wĩra ũrĩa ĩndutagĩra, yaheagwo nginya sausage ng'ombe ĩyo, kumbe nĩ mwarĩ, nĩ mũriũ, nĩ nĩ mũiru. Nĩ mũiru. Wa mũthka. Ĩni, na mũkararehe thĩna, nĩkĩo marahĩtania na ng'ombe, mĩarara na ng'ombe. Aiguaga amenete ng'ombe ĩyo. Ĩni. No ndarĩ amenya nĩkĩ. Nĩaramenya nĩkĩ. Ngai nĩ atũteithie tweherere maũndũ maya to ti mega. Ah, Nĩ mathahagia nĩ mũtũrĩre wa mũndũ, and you can decide, ũtue matua ũmũthĩ, nĩ ngwenda kuma njera ya ũtharia. Rĩu niĩ no nyende mũndũ ahũrĩre thimũ, tondũ tũtiraria maũndũ maya tondũ tũtirĩ twahĩtũkĩra, tũraria na ti tũ condemn mũndũ, no twamba kũrehe mbica ya ũgwati ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa maũndũ macio na maũndũ marĩa manahanĩka. Ĩĩ, na njĩra ĩmwe ya gũkua narua mũno thengia kuoya mũkanda nĩ ĩno. Ona waga gũkua nĩ mũrimũ, already nĩ waikia gĩkuũ ndahi, because you never know mũndũ ũyũ ũtonyete covenant nake nĩ mũndũ na gĩko kĩrĩa wanarĩa. So you can always confess na Ngai akũrekere na wĩrutĩre igongona rĩa kũrenga macovenant macio. Bwana Yesu asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũmaku. Nĩ ndamaka mũno mũno mũno. Tondũ wa covenants iria imĩkĩtwo eh? Eni. Nĩ arũme na atumia. Hey, githĩ ti gũkĩonania rĩu angorwo nĩ mũtumia wa kwĩyendia akĩrĩ na athuri aingĩ mũno, eh? Tiga ona ciana imwe kũragana nĩ ta kaũndũ kahũthũ mũno kũrĩ o. Ii. Ĩni. No ũgakoraga ti kwenda. Ti kwenda. This is a spirit, the spirit behind, very demonic. Nĩ In fact, demonic. mũndũ ũratharia ona mũthuri waku agĩtharia, ndikuga matikarĩrĩrie, but mũndũ ũcio nĩ gũkũnũha arakũnũha, nĩ mũndũ ũteyendete. If you love yourself, Kambori, maũndũ ma ndũngĩenda. Ĩĩ, kwĩyenda biũ, wĩyende biũ. Na ũngĩona mũndũ ũroka gũgũtonyia thĩinĩ wa maũndũ macio, wagĩrĩirwo kuona nĩ ithandũkũ Ona arakũgũrĩra. Kũmũkũma na kũmũkemera. Kũra na magũrũ kĩnjuthubu, ũyũ nĩ ithandũkũ arakũgũrĩra rĩa gũgũthika. Nĩguo magĩrire gathuri. Nĩ kweherera, nĩ ũkwenda gũtũra muoyo, herera. Mariko ma thitima maihũrire gũkũ, ihutia rĩmwe ũguo kahĩa, ĩtagwo three phase. Nĩ three phase. Rathire. Na nĩũĩ incidentally rĩ, atumia matikuaga narua tondũ marima mao mothe nĩ makũingĩria. Rĩu arũme Oho, nĩ makũingĩria. Eh, No marima ma arũme mothe magũte. Hau ndiroĩ. Nĩguo kũrĩ. Ĩ nĩ atĩa? Mothe nĩguo kũrĩ. Ĩ. Kanua kũingĩria mothe, receiving, nĩ kũruta. You see. Na o mweri o mweri nĩ kũrĩ ageni mokaga kũrehe cleansing. We ũtũraga ũguo na thakame ĩrĩa waciarirwo nayo tigo wĩteme. Nĩkĩo arũme manyitwo ki ũguo nĩ gũkua mathiaga mathiaga narua mũno marengagwo ta mbũmbũ ĩyo ndakwĩra ihenya mũno. Ĩĩ. Mwathani arogocwo. Hey, asifiwe Bwana wa majeshi. Amen. No kaĩ hau Ĩĩ. nĩ wangĩtĩra hinya. Nĩguo brother. Nĩguo. Ĩĩ ũngĩona mũndũ rũme akiuga nĩ mũhonoku rĩ nĩ ahonoketio kuma wĩra maritũ ta macio ĩ. Wĩra ũcio wenjia nĩ wĩra mũhũthũ angĩkorwo koroga atongia mahiga marutaga mena mena kĩnyatha no we ũraruta wĩ nũi wĩra ũcio kĩ- Athuri tiga gũthaka kũingĩra ũkiumaga. Ĩĩ. Na no ka distance kau ndwĩ kaba ũgĩthiĩ nginya kũrĩa ũgacoka. Na magongona ma ũraruta wĩ nũi. No Ciana Wĩ igongona njaga. igũthũ mũno wĩ njaga ta mũrogi. Rĩu atakĩ igongona rĩa gũthakwo narĩo. Na ti mũkaguo. Ti mũkaguo. Wamba kũrĩturĩria maru igongona rĩu. Akĩrĩ kũrĩhoya. Hatirĩ njĩra ũngĩũka ũingĩre hau ũtaturĩtie maru. Agacoka agagũcetera gĩcicio harĩa rĩu haha nĩ arakuona. Thende njirũ wĩ mũ. Agũthekagĩrĩra. Ciĩna mbu na kĩgĩmbĩ. Wĩkinyĩte mũno. Andũ mehakaga maguta ma arĩmi. Atega kũigĩra gĩcicio harĩa. Nĩ harĩa ndũĩ nĩwe ũrĩa arona. Kũndũ ũrĩa wĩkũnjire. Ĩĩ, kanogo gaka. Tũrĩ hakiri. Ĩĩ hakiri. Acoka agakwĩra ĩĩ 2000 he 2000. No getwo ngui, no getĩkĩra. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023684. Namba ya mũtungatĩri nĩ 0723 241120. Amen. Imagine ũceteirwo gĩcicio harĩa na thũnũ njirũ. Wewe ndũreyona, nĩ ũrakuona. Oke kwĩrwo andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa arogi ndũngĩoya gwoko igũrũ na ũmwe wao. Ona ũkĩagĩrwo wacemania na ngui ũtigane nayo. Ngui ĩkĩrĩ njũgĩ ĩragĩcoka mũciĩ ũmĩũragie yuma kũ kawe uma kũ. Ũragũtha ngui nĩkĩ ũramĩũria kĩ? Ũraire ũraire we wĩ ndũyũ. Ĩĩ. Yo nĩ ĩrainũka mathaa tondũ nĩ royo. Ndakora ũmũthĩ ũringĩte mũcumarĩ Na ũcoke mũtwe. ũrĩhe. Nĩ mathogora matarĩ rĩthiti. Ĩtagia rĩmwe rĩthiti for future reference. Kainũka nayo. Ĩni. Gũthiĩ gwĩka mathabu maku ĩtagwo atĩa ĩno Stock taking. Stock taking. Mahĩa mahĩa mahĩa. Tio wĩra wa mahĩa brother. Ke tũtũrĩre kwa Ngai ona twarita brother. Inuĩ tũrutĩre Ngai. inuĩ kĩrĩa anja ya maũndũ macio mothe Wana. no gũtũra kwa Ngai. Nĩ gũtũra kwa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. In fact you should hate and you run. No ũtharie andũ imaginaga kana ũrathĩrwo. It's you you make a decision. Reke twarie makamburi. Ta rĩu ũmũthĩ thaa ici ũngĩtua gũthiĩ nĩ wahe mũmaraya you will spend more than 10,000. Ona mathabu macio ndianameka haha. Akĩrĩ wana. Mathabu macio ndanameka Thimũ haha. ndakũhũragĩra nĩ kũburaci eh, tũthiĩ na mbere. Eh, mũndũ ũyũ rĩ ona muhe Ĩĩ. na ihenya mũno kũringana na mũhuko waku Ĩĩ. na wiki ĩmwe. Ĩĩ. Yeah? Mũndũ ũcio oka mũhũthagĩra ta 5,000 Yes. o mũthenya. Na ndegũtiga atakwĩrĩte kamaindota. Thikĩrĩria Kamaindota. tũnyicinyihĩtie mũno nĩ 5,000. Ũguo wiki ĩmwe icio nĩ mbeca cigana? 25,000. 25,000. Eh, nginya Friday, that is nginya Friday. Ĩĩ. Yeah? Eh, ũtegũtara weekend. No mene gũcinyihia twacinyihia Kũnyihia. mũno. Mũthenya ũrĩa rĩu agoka rĩu nĩgetha mũrare hamwe Eh, na nĩ atuĩte itua akona hahe kĩndũ kiumaga wambe ũmũikĩrie 1,000 ya Uber. Brother, no ũkomire wondi. Kĩrĩria ũmũikĩrie 1,000 ya Uber na andũ arĩa maraigua tũgĩka ithabu rĩrĩ matwĩre kana tiguo. Wamũikĩria 1,000 ya Uber agĩũka ũguo tondũ nawe ũkĩhurũkĩte handũ ũmwetereire ngũkũ ĩhĩage. Yeah? Agĩkinya ũguo yeah? Ĩyo ngũkũ nĩ arĩa ngũkũ ndakanyue mũno ngũkũ ndũgĩtare kũrĩa nĩ 2,000 tũcinyihĩtie mũno ona ndakanyue mũno manyuaga tũnguara na kenda yeah? Kamwe no ũkorwo nĩ 200 ũguo tũtare nĩ 10 nĩ ngiri nĩ ngiri kĩ nĩ 2,000 icio nĩ 5,000 oyai nyũmba ya ciringi 3,000 ũcio nĩ 7,000 yeah? Rũcinĩ rĩ ndũngĩmũtiga ũguo Mũhe ithatũ, 11. No wagĩrĩirwo Na 1000 ya uba. No wagĩrĩirwo kũrĩhwo, no ũranogire. Ah, niĩ ndagĩtiga akĩrĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo tondũ nginya he kĩrĩa ndatiga kana ndagĩte hena gathĩna. Atirĩ kambũri mũndũrũme ũtarenda kũracĩria mũka-rĩ, ta rĩu ũngĩtara mathabu mahũthũ rĩ, ithuĩ ta marika maitũ no twarĩte kĩndũ 200,000 kwa mũtumia. Very true, very ngiri true. 200 ũngĩgayania na mĩaka ĩrĩa mũikarĩte na mũtumia waku, talk of 20 years, eh? Cio nĩ ta 18,000, nĩ ta ngiri 18,000. Ĩ nĩ wahe mĩaka ĩyo exactly 20 years nĩyo ndĩ 20 nayo. Years, eh? Ũngĩrora ũngĩrutithania 200,000 rĩ, igũka ciringi 18, ũtigagĩra mũtumia waku 18 bob per day, eh? Nĩ kabaci gũkĩra ibango to ibango ona ũngĩtiga ngiri the least, eh? Mbeca icio ũngĩtara maita 20 cio no ũgũre mbathi ya gũkuaga andũ. Ũrauga atĩ wonage mbia. Wonage mbia. Ĩĩ, kaba mũciĩ. Kaba kũinũka. Kaba kũinũka. Ngai amũrathime, Ngai arũme. Kagere atĩ gũtirĩ mbia. Na kwagaga rĩrĩa ũratake responsibilities, no rĩrĩa ũrathiĩ na nja itiagaga.